kuria nyumba inyanya cia gukomborithio iranyitire mwaki na kuhia nginyagia gutuika muhu inde thiini wa nyumba imwe aciari ni maratigite mahingira ciana ciao ithatu iria ni cia miaka 9, miaka 3 na rukenge rwa mieri 3. Watoto walikuwa wameachwa peke yao na nyumba imefungwa. Kwa hivyo hiyo ndio imeshangia sana kwa sababu nyumba imefungwa. So unaona watoto walikuwa kwa mlango. Wanajaribu kutoka lakini vile wamepata kumefungwa, sasa moto ikawasidi katika kwa mlango na wakaanguka, hapo ndio wamekufia. Igeria aria maretekire mbu hamwe na ngari cia kuhoria mwaki iria guthara ciana ici ritina ciara matunda, kuona iguru ria mothe gutire kindu marahotire kuhonokia, kuona nyingi cia nyumba ici ciaketwo na mbao. Umeweza kuchoma nyumba za mabati za kukodi 8 na ni mkasa umekuwa mbaya sana kwa sababu tumeweza kuwapoteza watoto 3 wa umri wa miaka 5 hadi miezi 6. Na kurumirira mutino ucio riu aciari morete kugia na wigiririki hari ureri wa ciana ciao na makiria guteaniria mutugo wa gutiga mahingirite ciana ciao matari kuo. Ningependa kuomba wazazi zaidi wale wanafanya kazi wakiwa wanabadilishana, waache hii muundo ambao wamezoea kwamba wanawaacha watoto wachanga kwa nyumba na wanafungia. Kwa sababu kama hii nyumba ingekuwa imefunguliwa kwa nje, tungeweza angalau kuokoa hata angalau mtoto mmoja. Ndeto ino yake hanekiritwo mukonde ni kamanda wa borithi Kabete Anthony Mbogo uria ugite ni mambikite uthuthuria wa kihumo kia mwaki ucio. Watoto 3 wa umri wa miaka 5 hadi miezi 6 ambao tumeweza kuwachukua sahi na kumpeleka makafasi ambako watalazwa huko tukigojea mipangilio ya mazishi. Mere ya ciana ici ni twaretwo nyumba-ini ya kuiga mere ya thogoto kuria uthuthuria makiri utanyitwo gukinyanirio. Mitino ya mwaki kaunti-ini ya Kiambu ironeka kwihirira, riu aikari matigitwo na haho na kwendekithia uthuthuria baranginyo wigie mwaki gutafanio. Tunataka ikuje itufanye hiyo usaidizi tujue ni nini mambo inaendelea. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Waithira Wairogo. Tugakirithiria family yo kuhona kwa ngoro na ihenya na tugakiuria ciari magitiga gutiga ciana macihingirite. Kurari na gicanja tauni-ini ya Naivasha thutha wa kwirwo area wici wa ng'ombe uthiurukio tauni-ini ino mobireirwo ni njuki uthio makiriaga nyeki. Kuringana na mutumia mwene ng'ombe iria iraiyitwo, igerera kiria gucaria uteithio kuri maabitha borithi retina ciara umithio wothe na hau itumi giki kiratuma we acarie uteithio kuri araguri aria marateithiririe gucokia ng'ombe yake. Ni gicanja kiraguciririe magana ma aikari tauni-ini ya Naivasha thutha wa ekwirwo eri a wici wa ng'ombe kwanikwo king'ang'a-ini. Aya eri marathiururukirio tauni-ini ya Naivasha muthenya barigici mobireirwo ni njuki uthio makiriaga nyeki o ta ng'ombe. Kuringana na Mariam Wambui mwene ng'ombe iria iraiyitwo, akinyukirie ikinya ria gucaria uteithio kuri muraguri thutha wa kwaga umithio o wothe kuma kuri maabitha a borithi. Niliibiwa ng'ombe Saturday, ile nyingine iliyopita. Nikaripoti polisi, nikakaa nikigojea polisi waitafute, hawakuitafuta. Sasa mimi nikatafuta njia zangu za kuitafuta. Nikatafuta daktari, nikampigia, nikamwambia nataka ng'ombe yangu imepotea. Akanitisha 20,000 nikatoa. Wambui augite riri ni iherithia riganu kuona bata wake urari o acokerio ng'ombe yake. Popote ng'ombe inaenda kuuzwa hainunuliwi. Alikuwa ameifungisha kwa hizo wiki zote. Sasa ndio wakanipigia simu wakaniambia ng'ombe imepatikana nikujie. Lakini hiki kitendo kimeleta mwangaza katika area hii. Juu hakuna mtu atadhubutu kuchukua kitu ya mwe. Hata nimechukua namba yao. Juu unaweza saidia mwingine akiimbiwa. J Sumba umwe wa araguri aria marahuthikire gukinyira ng'ombe ya Wambui augite ica ikuhi ciiko cia wici wa mahiu na bodaboda tauni-ini ya Naivasha ni ciongererekete. Kuna watu kama 2 3
wenye waliibwa, mwingine alibwa ng'ombe, mwingine akavunjwa duka, wakakuja hadi kwangu hapa kuona kama tafuta usaidizi. Sasa asubuhi ya leo ndio nimesikia kuona kama mama analalamika, anasema hani nini yake haiwezi kufanya. Ameenda polisi akakosa kupata mazuri na akakuja hapa nayo namfanya amekosa kupata. Kamwambia tulia. Maabitha a borithi marari na ihinda iritũ kũgayũkania mũingĩ ũrĩa ũrekinyitie kwĩrorera gĩcanjama gĩkĩ, amwe makĩenda kũmundia ekwĩrwo aya mwaki. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwo. Tukithie na mbere, ngwatanĩro ya marigitari a mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩreganĩte na rĩendekithia rĩa kũmba kĩama kĩa ndawa cia mahiũ, kuona kĩama gĩkĩ kĩrĩa gĩgũthondekwo rungu rwa watho wa gũthũrima wagĩrĩru wa indo Kenya Health Products and Technologies kĩaya gũtũma indo cia mahiũ ciage thoko ya mabũrũri ma nanja. Ngwatanĩro ĩno rĩu nĩ yũrĩtie mbunge ya Senate kũregana na watho ũrĩa ũthugundĩtwo wa kũmbwo gwa kĩama gĩkĩ. Rũru rũrũ rwa njogu 11 rũrerĩkana gũkorwo rumĩte mũgũnda-inĩ wa mbirarũ cia rĩera-inĩ taũni-inĩ ya Nanyuki, kũrĩa ti rita rĩa mbere kũhobanĩria aikari aya. Na thutha wa gũtoria aikari hinya, nĩguo metire maobitha a kũramata nyamũ cia gĩthaka arĩa matindĩkanire nacio na cia monereria kũrĩa ikumĩte na gũtutha rũgiri rwa rabu na ciacoka gĩthaka. Nĩkoretwo ngĩthumbũrwo mũno nĩ njogu o mahinda gũtirĩ itaroka gũkũ tũthumbũra, na tũrĩ andũ arakaru mũno nĩ nyamũ ici. Rĩu ũmũthĩ tũhũrire KWS kĩroko kĩa ũmũthĩ nginya thaa 10 cia ũtukũ twamenya njogu nĩ citũmbũrire, na nginya thaa ici mathaa mathi ma thaa 4 njogu ici twatoka nacio. Gacũnga mũhera nĩ ũndũ wa mũtukano wa mbica wa riboti ĩyo, riboti ĩrĩa ngũkwenda kũnengereria riboti ĩgiĩ marigitari a mahiũ, kũrĩa ngwatanĩro ya marigitari a mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩreganĩte na rĩendekithia rĩa kũmba kĩama kĩa ndawa cia mahiũ, kuona kĩama gĩkĩ kĩrĩa gĩgũthondekwo rungu rwa watho wa gũthũrima wagĩrĩru wa indo Kenya Health Products and Technologies kĩaya gũtũma indo cia mahiũ ciage thoko ya mabũrũri ma nanja. Ngwatanĩro ĩno rĩu yũrĩtie mbunge ya Senate kũregana na watho ũrĩa ũthugundĩtwo wa kũmbwo gwa kĩama gĩkĩ. Na ngamenyithio riboti ĩyo onayo nĩ ĩraruganĩrĩrio kũmĩamũkĩra thĩinĩ wa mohoro maitũ ma thaa 3. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndũng'ũ na tuma na Nyambura wa Mũca, na ũtukũ mwega. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Farmhall Ventures Limited, kambuni njorua harĩ wendia wa mĩgũnda nĩ ĩrakũrehere mĩeke mĩega ya wĩigithia. Gũkũgeithia oko tũkamũrehera Neema Gardens Phase 3 Kavaini, mũgũnda ũrĩa ũhutĩtie bara nene ya Thika Garissa Road na thogora wa ngirima matatũ. Mwena wa Makutano interchange ya gũthiĩ Mwea, tũkamũrehera Ushindi Gardens Phase 5 na thogora wa ngirima matano ma 52. Mĩgũnda itũ yothe nĩ 50 by 100 na bei citũ nĩ title deed inclusive. Tucerere gũkũ mwena wa Thika, Maisha Heights, gorofa